Kĩmanjĩka kĩnene kĩa mbeca itemi-inĩ rĩa ciana ciao gũkorwo ĩgĩtwarwo bũrũri-inĩ wa Finland gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Rĩu nĩmonekanĩte kũmũrũrũka o rĩngĩ, makiuga atĩ rĩu ũrũgamĩrĩri wa kaunti gũtirĩ ũndũ ũramera. Gĩa kũmakania nĩ atĩ rĩu nĩ kwĩyumĩrĩtie gĩkundi na kĩrĩa rĩu kĩrametia mbeca nyingaingĩ, makĩmera atĩ rĩu ũndũ ũyũ nĩ gũkorwo ũgĩkinyanĩra. Ona gũkĩrĩ ũguo, nĩ matetetie ũndũ ũyũ, makiuga atĩ narĩ korwo thirikari ya kaunti no ĩtĩkĩre kwaranĩria na ĩmahe ũma wa ndeto ici, gũkũ makĩranĩra atĩ matikũnogerera gũtigĩrĩra atĩ nĩ mona kĩhoto kĩao. Ona gũkĩrĩ ũguo, nao aciari aya nĩ matetete, magĩthiĩ na mbere na kuga atĩ harĩ bata wa ũrũgamĩrĩri wa kaunti ũmete na ũmere nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, gũkũ makiuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ megwĩtĩkĩra kũnoga itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ mona kĩhoto gĩa ciana ciao. Ngũkũmia no ĩkuruhanĩtie gavana ũrĩa warĩ hau gabere na nowe seneta wa ithaa rĩrĩ Jackson Mandago, rĩu ikĩonekana kwerekerio gavana ũrĩa ũrĩ gĩtĩ-inĩ gwa kahinda gaka, Jonathan B. The government, the county government is out there telling people that we have been sorted, and as you can see, we are still here. The people that went to Finland yesterday were not part of us. The numbers that we have are more than 300 students that have not been able to leave the country and still want their refund. Those were 22 students who had launched their visas last year in November. So it's almost one year now that they have been waiting for their visas, and we are not part of that group. This is another group that wants their refund, more than 300 of us. Very unfortunate that someone has said that we are being bankrolled by a politician. There is no politician who has bankrolled us. Leo kumekuwa na mazungumzo na gavana, lakini gavana yeye mwenyewe alituambia kwamba hajui pesa zilienda wapi. Sisi kama walalamishi tukuje tumsaidie, tuseme tumwambie ni wapi penye pesa zilienda. Sasa sisi tunashangaa kama sisi ndio tulimchagua aweze kuwakilisha our interest as the residents of Uasin Gishu County. Inakujaje, anakujaje kusema ya kwamba ati hajui mahali penye pesa ziko? My case, I paid my money yeye akiwa governor. Nilipia mwana, mtoto wangu the year 2022, last year, mwezi wa 10 tarehe 4. I paid this money. Mwenye ako liable ni Governor Chelilim because first of all, Mr. Mandago ameshtakiwa wakati alipoanzisha program mpaka tarehe 5 mwezi wa 9 the year 2022. As from tarehe 6 2022 mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 5, watu walikuwa wanalipa pesa kwa hiyo account, including me. Who is liable for that? That is why tuna we will go back to the street to demand nani atuambie who is liable in between tarehe 6 mwezi wa 9.